Manyitire ndumiriri thaa 4:30 cia kiroko ya kumamenyithia ati ndege iyo yuma ugwati-ini. Ndumiriri iyo itumire ndege iyo ya KQ100 yumagario ni mbuto cia obitha au giteri a thirikari ya Ngeretha nginyagia Yomba gutari ugwati kiharo-ini gia Stansted. Kambuni ya KQ yugite iteithiriirio ni thirikari cia Kenya na Ngeretha guthurima ugwati ndege-ini iyo mbere ya athii metikiritio kuma na guthie. Honge cia ugiteri ni irathi na mbere no thuthuria ucio. Na tugithi na mbere na mohoro maito, bunge ya bururi na igoti nene igetikiria thirikari gutuma afitha a borithi 1,000 bururi-ini wa Haiti niguo kugacirithia thayu afitha acio makuruta wira bururi-ini ucio kwa ihinda ria mwaka umwe. Uhoro uyu uheanitwo ni minista wa ugitiri Profesa Kithure Kindiki ari mbere ya kamiti egi ugitiri riri nakio kiama kia ODM kireganite kaimana na ikinya ria gutuma borithi Haiti gikiuga borithi a Kenya matihotete kugacirithia ugitiri guku bururi-ini niguo manjie gutumwo na nja. Thwaka ugitiri ya urumwe wa mabũrũri gwitikiria Kenya gutuma maabitha a borithi bururi-ini wa Haiti kugacirithia thayu. Uhoro ucio ni urumurite mawoni ngũrani kuma honge itiganite. Kiama gia Third Way Alliance ni giathire igoti-ini kurugamia mubango ucio na igoti nene rikiruta mwerekera wa gukinya mubango ucio bureki nginya tariki 24 mweri uyu. Ari mbere ya kamiti ya bunge, Minister wa ugitiri Kithure Kindiki augite hari maabitha thirikari yatumite Haiti mathurime wagiriru wa gutuma borithi kuu na hari timu ingi iguthie kuo kiumia twerekeire. We are engaged with the diplomatic community through the United Nations, and another mission will be dispatched to the United Nations early next week, which will be led by the Minister for Foreign Affairs for purposes of just making sure that the legal and diplomatic arrangements are in place. Bururi wa Kenya werutire gutwara maabitha 1,000 a borithi Haiti mateithanie na maabitha a kou a borithi kugacirithia thayu. Bururi wa Haiti wahoete Kenya maabitha 2,500 no Kenya ikiuga igutuma maabitha 1,000 a borithi. That this being an international United Nations mission, this mission shall not cause the expenditure of any funds by the Kenyan government because it is a UN-funded mission. Haiti ni mwa mabũrũri maria mathĩni muno thĩinĩ wa thĩ na bara iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kuo itumite maũndũ mehererie ona makiria gũkũ andũ makiria 200,000 magĩthama kwao makiũrĩra bara. Ũhoro ũyũ nĩguo ũtumĩte kanjũ ya ũgitĩri ya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN yũrie mabũrũri mateithĩrĩrie gũcokia thayu Haiti na niho Kenya yerutĩire. The findings and recommendations that have come from the team that was dispatched to Haiti are reflecting the viability and the success of the mission. Ona kuhana ũguo mubango ũcio wothe ni ureganĩtwo naguo ni kiama kia ODM. Kuhitukira ndumiriri iria kiama kiu kirekereirie kiugete President Ruto agirire guteanĩria ũhoro ũcio wothe. Itũmi ya ODM iheanĩte cia kũregana na mubango ũcio ni ati gatiba ndĩtĩkĩrĩtie maabitha a borithi gũtumwo nja ya bũrũri tondũ andũ arĩa matumagwo nĩ mbũtũ cia KDF. ODM ithiĩte na mbere na kuga gũtirĩ na maabitha aiganu bũrũri-inĩ a kũgacĩrithia thayu, ũguo gũtirĩ maabitha mangĩtumwo na nja. Makiria ya ũguo, kiama kia ODM kiugĩte gũtirĩ na ngwatanĩro tũkoragwo nayo na bũrũri wa Haiti, noguo hatirĩ bata mũnene wa gũtuma maabitha a borithi kuo. Gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩ maheanĩte ni ati maabitha a borithi a Kenya ni marĩ ngumo ya kwagarara ihoto cia mũingĩ na kũmatũma nja ya bũrũri nĩ gwĩcambithia. Igoti nene rikaheana mwerekera igũrũ rĩa ndeto ĩno tariki 24 mweri ũyũ. Rĩrĩ nake CS Kindiki augĩte gũtirĩ borithi megũtumwo na nja bunge ĩtahĩtũkĩtie mũtaratara ũcio toria watho wathĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.
Thegio Mushoki nĩ riboti yo tũgĩthiĩ na mbere. Minista wa marĩa maturigicĩirie Soipan Tuya nĩ ahithũrĩtie atĩ arangĩri 23 a mĩtitũ arĩa maratigithirio wĩra nĩ president mũthenya wa ira makoretwo makĩrutithania wĩra na amemba amwe a bodi ya ũramati wa mĩtitũ gũteithĩrĩria aturi a mbaũ gũtema mĩtĩ. Icera-inĩ rĩake ceceni-inĩ nene ya rũhonge rwa ũramati wa mĩtitũ, Soipan ongereire atĩ mũtitũ wa Mau nĩguo wanangĩtwo mũno nĩ waganu wa maabitha aya, kũrĩa eranire rũrenda rwao ruothe nĩ rũkũhukia wathi mwerũ wa thirikari wa gũcokia riri wa marĩa matũrigicĩirie. Waweru wa Nyambura nĩwe ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũthenya ũmwe thutha wa President William Ruto gwatha rũhonge rwa ũramati wa mĩtitũ rũtacũkĩria makinya ma watho, maabitha 23 arĩa manyitĩtwo na ungumania ũndũ ũmwe na kũgonderera wĩra-inĩ maũndũ marĩa macũngĩrĩirie wanangi wa mĩtitũ. Minista wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya arokete ofici-inĩ cia rũhonge rwa ũramati wa mĩtitũ gũkinyanĩria watho ũyũ. Ni kazi ya mkurugenzi mkuu, the CEO, na letu ni kuhakikisha tu ya kwamba hatua kamili imechukuliwa, and the real action is the dismissal because they are in gross misconduct. We will not allow the few people engaged in criminal activity to deny us the opportunity to exploit our commercial forests, our forest assets for the growth of our country. Ona gũtuĩka minista no rũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ ndumukanĩtie marĩtwa ma maabitha arĩa matacũkĩrio ikinya rĩrĩ, rĩu kumbũkĩte atĩ rũrenda rwa wanangi wa mĩtitũ rũkoretwo rũrĩ rũraihu na kũmwe rũkuruhanĩtie bodi ya ũramati wa ũtonga ũyũ wa bata hamwe na maabitha a gĩkĩro kĩa igũrũ makĩnyitanĩra na acinia makara na athondeki a mbaũ, ĩndĩ thirikari ĩnyitĩrĩire atĩ thikũ ciao nĩ ndare. I say there's an array from sawmillers to individual members of the public, various levels of officers of the Kenya Forest Service, and the investigations are going on. And I just said it doesn't matter which level you are in, either a board member, a senior management member of KFS, or a junior staff, action will be taken so that Kenyans can also take us seriously when we say we want to plant 15 billion trees. Butu ya maabitha kũrira mĩtitũ nĩ hũrĩtwo njeki thutha wa makurutu 2,600 kũhumbwo thũmbĩ, ĩndĩ ministry ya marĩa matũrigicĩirie nĩ ĩtĩkĩrĩte atĩ mena kĩbarũa kĩnene mbere yao gĩa kũiguithania matanya ma thirikari ma gũkũria rũhonge rwa ũthondeki wa indo cia mbaũ handũ ha kwĩhoka iria ciumaga nja wa bũrũri o makĩgitagĩra mĩtitũ ndĩkanangwo. It is a challenge on us and we are going to take it, that we will actually unpackage it for Kenyans to understand that despite or beside protecting our indigenous forests, and the truth of the matter is, any lift of the ban only applies to commercial plantation forests, which are in this country, they've been part of us since independence. It's not like they were created yesterday. But the problem has been enforcement. Mũtitũ ũrĩa wanangĩtwo mũno kahinda-inĩ gaka nĩ wa Mau, na kambĩini ĩrĩa ĩrathingata a Kenya mahande makĩria ma mĩtĩ bilioni 15 mbere ya mwaka wa 2032 ĩrongoreirie gũcokia riri wa mũtitũ ũyũ na ihumo ingĩ cia maĩ. Ona kũrĩ ũguo, thirikari ĩroiga atĩ ĩna mũbango wa gũtarĩria a Kenya mĩthemba ya mĩtĩ ĩrĩa mangĩhanda na kũrĩa magĩrĩire nĩ kũmĩhanda. We are also in the middle of a very keen review of the Forest Management Act, and one of the highlights is to look at these destructive species within our various ecosystems, including eucalyptus, so that we don't have a blanket ban on eucalyptus, but be very informed in terms of what works and what doesn't work. Thirikari ĩgĩtindĩka kambĩini ya kũhanda makĩria ma mĩtĩ bilioni 15 mbere ya mwaka wa 2032, no ĩnyitĩrĩire atĩ kũrangĩra mĩtitũ na ũigĩrĩrĩki ũndũ ũmwe na kũhanda mĩthemba ya mĩtĩ ĩrĩa yagĩrĩire no gĩcunjĩ kĩa rariĩ gĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni-inĩ nene ya mĩtitũ barabara-inĩ ya Kiambu, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru.
wa Nyambura. Thegio wawe Rwanyambura nĩ riboti ĩyo. Kũringana na riboti kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa Hustler, ikundi 50,000 nĩcio ciĩyandĩkithĩtie na ikoya ngombo cia mũigana wa ciringi mirioni 155. President William Ruto niwe warugũririe tabarĩra ya ikundi kuoya ngombo kĩgĩna-inĩ kĩa Hustler mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ nĩguo gwĩkũria honge-inĩ cia ũrĩmi, iganda, mawĩra na teknolojĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ. Karo Kenyugo Mwaura nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Hĩndĩ ya mambura ma madaraka ma mwaka ũyũ nĩrĩo President William Ruto arugũririe tabarĩra ya ikundi gũkua ngombo kuma kũrĩ kĩgĩna kĩa Hustler, na rĩu mĩeri na thutha ũcio ikundi 51,011 nĩciĩyandĩkithĩtie na cirĩ na mũigana wa amemba mirioni 1,107 na makombete mũigana wa ciringi mirioni 155. Nĩguo gĩkundi gĩtĩkĩrĩke no nginya gĩkorwo kĩhĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kwandĩkithia biacara nini. Gĩkundi kĩagĩrĩire gũkorwo na memba matanyihĩire 10 na kĩngĩkomba kuma ciringi 20,000 nginyagia ciringi mirioni 1, mbeca iria ciagĩrĩire kũrĩhwo thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩeri 6. Ngombo ici ciĩrĩgĩrĩirwo gũteithia ikundi gwĩteithia kũhũra biacara honge-inĩ itiganĩte, gũthondeka mĩeke ya mawĩra o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya amemba. Mbere ya ikundi ciambĩtie gũkomba, andũ kĩũmbe nĩo marahotaga gũkomba kuma kĩgĩna-inĩ kĩa Hustler kũrĩa ciringi birioni 30 cikombithĩtio a Kenya mirioni 20 kuma kũrugũrio gwa kĩgĩna gĩkĩ mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura. Thegio Karo, tũgĩthiĩ na mbere. President William Ruto nĩ ahete mũkana aici a mahiũ kaunti-inĩ ya Turkana na kũmera thikũ ciao nĩ ndare. Akiaria hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra ũndũire wa andũ a rũrĩrĩ rwa Turkana, Ruto augĩte thirikari ĩrĩ mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩ yagitĩra ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte nĩguo kũgucĩrĩria agendi. Riboti ĩno makĩria ĩrĩ na Masi Wadia wa Mũrĩithi. Akinyitwo ũgeni kaunti-inĩ ya Turkana hĩndĩ igongona rĩa gũkũngũĩra ũndũire wa rũrĩrĩ rũrũ rĩrĩa rĩũĩkaine ta Tonglore, President William Ruto augĩte thirikari nĩ ĩrongerera maobitha ma borithi ma gũteithĩrĩria kũbĩtana na aici a mabiũ, agĩtũma ndũmĩrĩri yake kũrĩ o atĩ cuma ciao irĩ riko. Wakora tumewatoa kule Baringo, tumewatoa kule Elgeyo Marakwet. Tunasikia wakora hawa wamehamia hapa Turkana. Hawa wakora ambao tumewafukuza kutoka sehemu ingine, tunasikia wamehamia hapa Kapedo. Ati iko shida na Dome, ati iko shida Katilia, ati iko shida na Boyetum. Hawa wakora wote mimi nataka muambie rais amesema mambo yao ni matatu. President ugĩte thirikari ĩtiroya ũkũngũĩri wa ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte no bũthũ, kuona ĩrĩ na kĩgĩna gĩa kwandandũra na kũgacĩrithia icukĩro iria igucagĩrĩria agendi. Serikali ya kitaifa tutafanya kazi na serikali ya kaunti ya Turkana kuhakikisha ya kwamba the cradle of humankind, the home of humanity, inakuwa ni mahali ambapo dunia kote watatembea hapa kama vile wanatembea kule Meka, watakuwa wanatembea hapa Turkana kuja kuona mahali binadamu walianza safari. Minister Wogedi Alfred Mutua agĩkathĩrĩria ũkũngũĩri ũyũ ugĩte bũrũri nĩ wĩbarĩirie kwĩyonania mbere ya mabũrũri mangĩ nĩguo gũtambia maũndũ marĩa ndũrĩrĩ itiganĩte ciĩtĩagĩra. Ikiwa foreign affairs, nilienda nchi nyingi nikaona ya kwamba watu wengi hawafahamu kama kwa Kenya kuna utalii. Lazima tubadilishe kabisa ndio Wakenya waweze kuja, watu wengi waweze kuja hapa Kenya ndio wajue kwamba kuna utalii ambao unafaa mzuri kuliko wengi. Na ningeomba jamii ya Waturkana pia, hasa sana wazee ambao hawa ndio wanaolinda lango la mila na desturi, tumsaidie Rais William Ruto ili asiweze kutumia pesa nyingi kuzitupa katika kupigana na mambo ambayo hayana faida,
na yanaumiza ama yanahujumu haki za binadamu. Igongona ria Tonglore ributhikaga gukungwira maithe ma rurire rwa Aturukana kuria muingi wa gicigo giki woyaga ibinda riri kubunjia thayo kuri mundu no rionge. President bamwe na ageni age aria mekinyitie mambura-ini maya ni monetio mekire ya Aturukana na uria makungũyagira unduire wao kuma mwigumbere irio ona meikarire odumwe na waki wa nyumba ciao. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Masi wadia wa Muriithi. Thengio Masi wadia ni ripoti ona riu tukiuma Turkana turore Kiambu kuria kambuni ya Thiwasco iriheaga muingi wa Thika mai iri mubango-ini wa kwambika tabarĩra ya bilioni 11 iria irigirirwo kuongerera ikiro cia uheani wa mai makiria riri muigana wa andu gicigo-ini kiu urongerereka na gikiro kinene. Imwe ya tabarĩra ici iri rungu rwa thirikari nene unyitanĩri-inĩ na gikundi kia ukuria kuma bũrũri-inĩ wa Denmark na irigirirwo kuruta mai rita milioni 36 o muthenya. Wangari Maria wa Muigana ena ripoti ino. Oria tauni ya Thika irathie na mbere ikurite noguo mabataro ma mai marathie mabatirite kunyotara muingi wa tauni ino na matura maria marigiceirie. Actually tauni ya Thika ni mukio riu ni turagituika city na city iheanagwo ni undu wa andu kuingiha na ni mwithi wasiko ni roiga already mai mao andu aria meguku maranyua mai na ingi gukira mai maria marahota gutheria. Tabarĩra itiganĩte cia mai ni ciambĩrĩirio nĩguo kuongerera muigana wa mai maria aikari a matura ma Thika marabatara na mahũthĩro mao ma o muthenya. Na demu ni ukoe tuhe milioni 14.6 cubic meters ya mai. Tabarĩra imwe ikuhurwo njeki ni gikundi kimwe kuma bũrũri wa Denmark unyitanĩri-inĩ na thirikari. Mwaka uyu ungi mweri wa 5 ni ukorwo muradi ucio ki advertiswo nigetha twikire mai tukona demu tugwaka haria Thika river haria hetagwo Kahaini. Oho tabarĩra ici ni ikugacĩrithia utheru amutiga gukinyeria muingi mai matheru no igukorwo na mitambo ya gutheria mai. Guku kiganjo ni twikirite miberethi mingi kwanjitie guthera ona kuria witeithie mungithie kuo ni mukuona ni gutherete muno ni tondu ru mai maria marafurwaga mothe ni tugeretie kumekira nigetha mauka tukamathambiria guku. Tabarĩra ĩno yarugũririo ni President William Ruto mweri muhituku na irongoreirie kuhe mai andu matanyihĩire 230,000. In fact turona ona by 2042 twako tukibatara mai maingi ukira uguo maroiga koguo ni turoria thirikari ya county ona Thiwasco magarie korora ona 2042 marore plan ya ta miaka 50. Kuringana na ndari cia mwaka wa 2019 tauni ya Thika hindi iyo yari na andu 300,000 na kambuni ya mai ya Thiwasco ikoretwo na ũritũ wa kumanyotora mai amu iri na ũhoti wa kuhura mai rita milioni 30 o muthenya no maria mabataranagia ni rita milioni 60 o muthenya. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Na kukuria Kirinyaga afitha a borithi amwe ya kaunti-inĩ iyo ya Kirinyaga ni marethana na mwĩkũĩrwo munene wa wendia wa njohi itari hetũkie ni watho thutha wa gutabania mũngũrũrio nyũmba-inĩ iria kuratuĩka arathondekagira njohi ino itũra-inĩ ria Wang'uru ngurubani. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga Ruben Muli augite mahithũkĩirie katoni 240 cia njohi ngananie o hamwe na mihuri yake ari nyũmba-inĩ yake. Ũhoro ũyũ wĩyumĩrĩtie thutha wake gũkunyanĩrio nĩ mũingĩ. Riboti ĩno ĩrĩ na Masi wadia wa Muriithi. Itura-inĩ ria Wang'uru ngurubani Mwea nikuo maobitha ma borithi mabithũkĩire nyũmba ĩmwe iria irathondekagĩrwo njobi itari njĩtĩkĩrie na makaiyũkia katoni 240 cia njobi ĩno, rita 260 cia ethano na mĩbũri ya rũbonge rwa ũngania wa magoti KRA. We managed to recover 20 liters of ethanol, triple Ace Fodica 52 cartons, Smart Fodica, People Fodica in different cartons and numbers, and Botros, totaling about 5,956 Botros, the empty ones. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga Ruben Muli
ugite uboro uyu wigi thugura ino umirite thutha wa kumenyithio ni muingi na bauma obitha ma borithi ceceni-ini ya Wang'uru marabanyuka kuria marakorire mitungi misuba nguniko na macini cia kuthondekera njobi. That this business is taking place in a place that is by your purpose and intentions a residential area. You cannot suspect, you cannot know. An ordinary person, a police officer or inhibitor patrol will not know. And that is the reason why I said that we acted on intelligence, we acted on information, we acted on guidelines from our informers. Muli akibiana mukana kuri athondeki a njobi ici matũra-inĩ maya augite thikũ ciao nĩ ndare amuno gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 100 kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩtigarĩte thũgũrĩ-inĩ ya ũthondeki wa njobi ngananie. As a security team in Kirinyaga County, the war is there, it is sustained, no momentum, no opportunity will be lost in eradicating this kind of fights, which must end. Mwikoero wa thugura ino arethano na kene maobitha ma borithi uria marito make mabianito ni mwene nyumba iria arakomborete. Our objective is to achieve a sober generation, sober people who are willing to work, ready to work, to produce, and not to engage in full-time taking of this illicit liquor and the rest. Indo iria ibithukitio ni maobitha ma borithi itwarĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru igietererwo gukabuthika ta wĩira igoti-inĩ mwikoero aikio ngono. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa ũtungata wa ũrigitani wa mũingĩ kũrĩ andũ 300,000 arĩa meyandĩkithĩtie na kandi ya NHIF kũrĩa makũrĩhĩrwo marĩhi mao ma mwaka mũgima thibitarĩ-inĩ cia kaunti. Oho ateithĩrĩria a ũrigitani matũra-inĩ nĩo CHP 3,000 nĩ mahetwo indo cia gũteithia kũrigita mĩrimũ ĩrĩa mĩnini matũra-inĩ. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ arugũrĩtie mũbango wa ũheani wa motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ya Kiambu and kits. Mũbango ũyũ ũrĩa ũretwo Kiambu Afya ũgũkorwo ũgĩteithia bamĩrĩ makĩria ma 70,000 arĩa mendekithire mũtaratara-inĩ wa kandi ya NHIF na arĩa kuma rĩu maremũkagĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ matekũrĩha na ona mwendwa wa bamĩrĩ ĩno ahurũka akarũgamĩrĩrwo ngarama ya mathiko. Ĩno kandi nĩ tũbangĩte na andũ a NHIF. Ũngĩkorwo wĩna mũrimũ wa cukari ũrĩa ũtararũgamagĩrĩrwo nĩ kandi tene, kana ũkorwo wĩna mũrimũ wa blood pressure, high blood pressure, kana mũrimũ ũngĩ ĩrĩa ĩtagwo chronic diseases, kandi ĩno ya Kiambu nĩ gũkũrũgamĩrĩra. Ini rĩa mbere andũ makĩria ma 300,000 nĩo megũteithĩka na mũbango ũyũ gũkũ ikereka rĩa kerĩ rĩkĩanjĩrĩria ihinda rĩtarĩ kũnene nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũikari wa Kiambu watigwo na thutha. Ya kwamba unaweza kuhakikisha ya kwamba mwananchi yoyote hata yule mwenye hana peni kwa mfuko wakati huo anasimamiwa na kaunti yake na nchi yake kupata matibabu, dawa na heshima zingine. Oho Wamatangi nĩ aingĩrĩtie ateithĩrĩria a ũrigitani matũra-inĩ nĩo CHPs mũbango-inĩ wa kwamũkagĩra mũcara kuma kũrĩ thirikari ya kaunti na oho makaheo indo cia wĩra makĩhokerwo kũrigita, gũthoma na gũthomithia mũingĩ matũra-inĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kũgeria kũnyihia mũhatĩkano mathibitarĩ-inĩ. They will start receiving monthly salaries. Our CHPs from today will receive official appointment letters. Over 700 healthcare workers have been promoted to enhance our healthcare system. Our facilities are getting well stocked and my administration is investing in controlled procurement. Ndakena muno nĩ ngota kwĩrutĩra makĩria, nĩ twaheo kit na nĩ tũrĩthiaga mĩciĩ, nĩ twaheo o mũndũ mĩciĩ 100 na nĩ tũrĩhotaga gũthiĩ tondũ nĩ twekĩrwo moral. Ndino twaheo nĩ gũtũteithia na njĩra o yothe tondũ makĩria twĩrwo atĩrĩrĩ
ona twagia na mundu witu ngihuruka kandi no igututeithia wira-ini ucio na no andu aingi muno maremeire ngocere-ini ni undu wa kwaga mbeca cia gucanga mundu cia ndakena muno tondu ndathie thibitari ndaigua ndirihonaga tondu ndirigitagwo itarĩ na mbeca ikungia. Mubango uyu wa urigitani ni uyukitio ni atongoria aingi kuma kaunti ya Kiambu aria ni ambunge na ma MCA aria meranire kuongerera budget ya ugima wa mwiri bunge-ini niguo gutigirira gutire muikari wa Kiambu watigwo thutha. Ndio maana governor tunakutambua ya kwamba kutoka leo hatutakuwa na shida ya kwamba wakati ugonjwa umekuja kwa familia ya kwamba hiyo ugonjwa inaleta mataabiko na shida kubwa, kwamba His Excellency tutakusaidia hii kazi, na tunapokusaidia hii kazi ukileta budget chochote utaleta tutakusaidia na tutakupitishia, lakini to enact laws that will help us propel our health department to great heights. Isipokuwa sasa ile zahanati iliyopara Kio ambayo ni ya kiwango cha 3 na ndio eneo lililo na watu wengi katika Ruiru nzima, na kuomba angalau zahanati hiyo ichukue labda kiwango cha 4 ndio tuweze kupata faida kutoka kwa uongozi wako. Mubango uyu wa urigitani utanyete gukorwo ukiguna aikari a kaunti ya Kiambu kwamukira urigitani mukinyaniru mugaciriku na wa naihenya handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thengio Gikunga Kariuki ni ripoti ona ihinda rimwe roreri tukwamba kwambuka o hanini tu. Riu no ikireka ria mbere twarikia kuiga thi turi na mangi maiganona na tugicokereria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi turarora ũgwati ũrĩa ũng'ethagira atwarithia me wĩra-inĩ. Tunataka kujua mshindi wetu ni nani. Hello, habari gani? Jama. Mimi naitwa Moka Junior na kupigia kukujulisha wewe ndio mshindi wetu leo wa nusu milioni. Unahisi aje? Najua ni kama sijaamini. And just like that, you could be our next winner. Keep watching View Sasa by dialing *487*3# with as low as 10 shillings. Karada. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya sukuma na Royco kula sukuma na Royco sukuma wiki na Royco. Wekelea na shabiki kaende. Mimi naitwa Joseph Safari Dipo toka Embakasi Kayole, na nilisikia hii mchezo ya Kaende Jackpot kwa Musi FM. Nilipata game 11 out of 13. Hii pesa ukipigiwa simu ambapo umeshinda nusu milioni, ulikuwa wapi? Nilikuwa Kayole, nilikuwa kwa nyumba. Nikapigia mashabiki wangu simu. Nikawaambia waangalie hii message kama ni ya ukweli juu nimeambiwa mimi ndio mshindi. Juu nilikuwa naona ni kama conman. Nikaona hapana, wakaniambia hii message ni ya ukweli. Project yangu ya kwanza ni kupeleka watoto kwa shule, niwalipie school fees. Pesa yenye tabaki nitaweka biashara. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu.
Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wateja huprefer stock zangu juu ziko tayari kubaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Oh yes! Goko top kia twehitire hao horo wa zogorare kamoche leka na mukau todu ni kutinangia dinyagia 395,000 only giri magana matatu mana 95 peke yake. Goko tore Joska Kagudo Road mugondo tuko tore keiria boa hole na tuka kutabiria mae okay tuka gwikirira water storage ina na pio gutigirira wena mae hende ciothe na kuo juja turegete thogora kinyagia 495,000 only. Na cio ici ciothe ni title cia mugundo uyu. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor. Kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uhigiria. Ni unje ba no na kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, nakatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa, na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie, andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu wa amituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthi na mbere gwikara mitambo-ini tugithi na mbere na mohoro maitu. Tuhiuke kinyage kuria kaunti-ini ya Kericho kuria minister wa ukui Kipchumba Murkomen augite ena mwihoko kiharo kia ndege gia Kirenga kaunti-ini ya Kericho kiri na uhoti wa gukinyaniria mihango ya ukui muthenya wa gukungwira thiguku ya Mashujaa. Murkomen augite kiharo kiu ni githondeke wega indi ikereka ria keriria waki wa kiharo kiu ugacokereria thutha wa mambura ma Mashujaa. Aritie hindi ya guthurima mihango ya mehariria ma mambura ma Mashujaa. I'm very pleased with the work that is already done by the contractor and with the supervision and leadership of the Kenya Defence Forces and the Kenya Airports Authority that have made it possible for us in the shortest time possible, in less than 3 weeks actually, that we've been able to do such a very important facility. We are doing 10 kilometers in Kericho town. We are doing roads that have access to the market, that have access to estates, that have access to the stadium. We are also doing, as you've seen, we've done Cabro here at the stadium itself. And therefore, I think I am really impressed by what we are doing to deliver Kericho from a very
Mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi na atongoria angĩ nĩ matetetie mũhatĩkano mũnene wa oho njera-inĩ kũrĩa imwe ireketie kũhĩtũkia mũigana ũrĩa ciathĩirwo. Maugĩte nĩ kĩeha kuona ciana iraikara njera-inĩ na aciari ao na kwendekithia mĩtaratara mĩrũmu ĩgathĩkwo ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya ciana ici rĩrĩa aciari ao maratungata kĩoho. Marĩtie marĩ njera-inĩ ya Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia Toria Peter Mwangi aratarĩria. Ona gũtuĩka njĩra ihũthĩkaga gũcokereria na kwagĩrithia mĩtugo ya oho thutha wa kũnyitikana na mahĩtia ngũrani, atongoria maugĩte nĩ kĩeha kuona ciana nini igĩikara njera-inĩ na aciari ao. Mũteithĩrĩria wa Commissioner General wa njera Florence Omudi augĩte kũrĩ na makĩria ma ciana 300 iraikara na aciari ao njera, ũndũ ũrĩa augĩte ũrabatara kũmũrĩkwo. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũtumia wa mũnini wa President Dorcas Rigathi. Today we have 62,000 plus inmates in our penal institutions. We are actually about to get to 63,000, and we have almost 300 children accompanying their mothers in prison. Tunasikia kuna mama ambao 300 children wanakaa kama wao ni wafungwa na hao sio wafungwa. Hata nitaenda kuona na hawa mama pia, kwa sababu ukisikia sasa watoto 300 ambaye hawana hatia na wako ndani ya njera. Sasa hii inchi lazima tubadilishe mawazo. Nyinyi vijana mnajiona hapa. I want to encourage you. Ni vile tu nyinyi mlipatikana. Wengine najua kwamba wako hapa labda si kwa sababu ya makosa. Labda ni kitu kidogo. Hĩndĩ ya icera rĩa maabitha ya njera-inĩ ya Rumuruti, Omundi augĩte kũrĩ na makĩria ma andũ 62,000 mohetwo njera-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka namba ĩno nĩ ĩkĩrũkĩte oho arĩa mangĩiganĩra njera-inĩ ici na makĩria ma oho 32,000. Dorcas ahinyĩrĩirie bata wa atongoria a ndini na ikundi cia andũ kĩũmbe kũnyitanĩra nĩguo kũrũmbũiya ciana iria iraikara njera-inĩ na aciari ao. Out of the population that we have, 32,700 are excess. Excess meaning we have no accommodation for them. That is why those had, and I'm happy to be here today because I know that when Mama comes with all these people here, there is hope. And perhaps we need to think as clergy, kama hawa watoto tutakuwa tukifanya namna gani? Tunaweza kutafuta shule ambayo hawa watoto wanaweza kaa. Tunaweza kuwa na mahali ambao hawa watoto wanaweza kuwa wanakaa badala ya kukaa kwa ile environment ambayo sio mzuri. Unaweza fikiria mama yetu anafikiria na anaanza boy child, but more he is also caring about the mother, the woman pale machinani. Wale wamelia sana. Wale wamelia kilio kikubwa paka mama wetu akayasikia ni akina mama. Sisi wote tunasema shukran to Her Excellency. Ile upendo akonayo kwa sisi, ile huruma, ile yani love, ile passion ndiyo tukonayo na Her Excellency. Ngiribota Inooro TV kuma njera-inĩ ya Rumuruti gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio Mwangi. Na rĩu tũingĩre riboti-inĩ itũ ĩrĩa ĩkoragwo ya mwanya o mũthenya wa aramithi ya ng'ano cia nduthi iria iharagĩrĩrio nĩ Julius Karithi wa Mũnene, kũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia a nduthi nĩ gĩteanagĩria kana kũhũthĩrĩria ũtarani wĩgiĩ mwĩhumbĩre wao marĩ wĩra-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩrikagia aingĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ ona kana mĩtino. Na toria Julius Karithi wa Mũnene aratarĩria tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi, aingĩ atwarithia mateanagĩria ũtarani kumana na mũhũthia ũrĩa ũtũragia aingĩ mathibitarĩ-inĩ makĩria imera-inĩ cia heho. Ũkui wa nduthi ũkoragwo wĩhoketwo nĩ makiri ma a Kenya gũtabania mĩhang'o ya o mũthenya, kuna nduthi ĩhunguraga nginyagia kũndũ kũrĩa gũtangĩhungurwo nĩ ngari. Jeshi ya nduthi yũkĩraga kĩroko tene kũrĩ riũa, mbura kana heho gũtungatĩra, makorirwo maitho nĩ mogwati ma mĩthemba ĩtiganĩte, mamwe marĩ ma kwĩyendera na mangĩ ma kwĩrehe. Ici nĩ ng'ano cia nduthi.
kaingĩ mũira mũthii akũre ti athii kana matereba aingĩ maririkanaga mawatho na mĩtaratara ya ũkui ĩrĩa ĩkoragwo ĩgathĩkĩtwo na muoroto wa kũgitĩra mũthii ona gwata mũtwarithia wa nduthi, mwĩhumbĩre wa mũtwarithia wa nduthi ona kana mũthii wake kũringana na ũgarũrũku wa rĩera, ikinyita itemi inene harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa erĩ aya ona kana atano kũrĩ arĩa matũire mang'athĩirie watho wa gũkua makĩria ma mũthii ũmwe. Ithuĩ kũringana na ũrĩa twĩgitagĩra gũkũ nĩ wetha ya Limuru. Oguo gũkũ kĩrĩa twĩkaga nĩ wĩgite mũno na heho, wĩgekĩra magoti maingĩ, okorwo nĩ mĩbuto maybe ũgagĩkĩra ta ĩrĩ, gloves moko na helmet hĩndĩ ciothe gakorwo wĩkĩrĩte. Okorwo nĩ gĩthũri twĩkĩra guard mwĩrĩ gĩthũri, na rĩngĩ okorwo nĩ ta magũrũ ũgekĩra gumboot rĩrĩa kwĩna heho, kana ũgekĩra thogithi nyingĩ na gumboot thĩinĩ. Mũndũ akĩingĩra kwa nduthi etĩkĩre tu kwĩhumba, tondũ ũngĩenda kũgũra nduthi ya 100 twendi ũrĩmwe kũgũra nguo cia 5,000 ũikare wĩkĩre, ona warĩmwe kũgũra protection gear ũgũre nguo cia raithi, nĩ kũrĩ nguo cia raithi ũngĩkĩra. Andũ wa nduthi mũno akiuma gwake korwo no ahote ũkarĩa ngima, ona ũngĩhota ngima ya nyama, tondũ nyamũ icio nĩ ta protein na icio ciheaga mwĩrĩ hinya. Ũngĩhota kũrĩa rũcinĩ ũkiuma ucokeze nginya thaa 3 ningĩ uhote kunywa hihi cai na savasi kama mandathi thaa 7 ũrĩa ranji heavy hwainĩ rĩu ndũgĩthiĩ ũkĩrĩa mũciĩ. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo mũraku nĩ ũkorwo wĩ strong. Mĩgendere ĩtarĩ mĩrũngĩrĩru ũkui-inĩ wa nduthi gatagatĩ-inĩ ga gĩcunjĩ kĩna kĩa atwarithia a nduthi, wanaikia aingĩ ũgwati-inĩ matakwĩrĩgĩrĩire wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho ona gwata mĩtino. Ona stage itũ kwĩna ũmwe aremereirwo nĩ heho mũno, tondũ tũratũmwĩraga ekĩre jacket no ndekĩraga, ndendete mũno augaga atĩ ciĩna rugarĩ, no ndagĩka ya mũico nĩokire akĩremererwo nĩ heho. Kaigi no ũhoro wa heho ũmũthĩ na rũciũ rũngĩ. Okorwo ũraruta wĩra ũyũ wĩta karia yaku, ĩkĩra magoti maingĩ hĩndĩ ciothe. Okorwo nĩ magũrũ ĩkĩra ngandi, okorwo nĩ kĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa kwaira ĩkĩra gumboot na indo cia heho nĩguo horane na heho. Tumĩkia mũndũ ũcio mũnini age gwĩkĩra nĩ kwaga gũkorwo atoĩ bata wa helmet ĩyo, tondũ maybe ndarĩagwa akahutio mũtwe, tondũ helmet nginya ũngĩgwa wĩkĩrĩte nĩ gũteithagia wĩkĩte accident no ũgwe ũngĩgũthwo mũtwe, no ingĩ matiũĩ bata wayo. Kũrĩ atwarithia arĩa macanũkire wĩra-inĩ ũyũ, mwĩhumbĩre wao ũkoragwo arĩ itharĩita rĩa mbere, na kũrĩ arĩa magĩire mĩoyo yao kĩene mahanyũkagia nduthi manĩkĩire matu ithũri, macũngĩrĩra nĩ mĩrimũ ĩrĩa tigaga bamĩrĩ nyingĩ na mũrigo wa ũrigiti. Mũndũ ũrĩngĩikara mĩaka igana ona mũndũ nĩ akoragwo na kĩndũ ta arthritis ũguo, kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya maru kana ya hips. Na thĩna nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ makoragwo maikarĩire nduthi-inĩ hĩndĩ ciothe. Andũ a nduthi nĩ marĩ mawatho mao kũringana na marima. Tarĩu watho witũ ũngĩũka haha no nginya ũkorwo na full gear ya gũtwarithia nduthi. Ũngĩũka na cati ta chairman no nginya go discipline, no nginya ngũhe rũtha ũthiĩ wĩhumbe wega, tondũ rĩrĩa ũngĩhĩtia ũrware no watũhe mũrigo. Kwaga nguo cia nduthi protection gear maita maingĩ kũrĩ cina goro mũno, tũtiabodaga kũgũra. Okorwo nĩ ta boot no twĩkĩrire gumboot, tũtiahota kũgũra boot cia nduthi iria ciagĩrĩire. Okorwo nĩ nguo cia leather ũkoraga kĩgoti kiuma 3,500, mũhuto 3,500, gloves nĩ 2,500. For sure tũtingĩhota kũgũra. Watho wa thirikari kũrĩ mũtwarithia o wothe gũtigĩrĩra arĩ na helmet igĩrĩ yake na ya mũthii nĩ wateanĩirwo nĩ aingĩ, ona gũtuĩka kũringana na athii amwe maugaga mahũthĩrĩirie kumana na ikĩro cia ũtheru wacio, amu iharũkagio nĩ makĩria ma mũndũ ũmwe. Ithuĩ tũtirora ũtheru mũno ta kwĩrigĩrĩria mĩĩrĩ itũ, nĩ kũringana na heho, koguo twĩkĩra nguo nyingĩ, kaba wĩkĩre nguo nyingĩ cina gĩko no ũkorwo kĩrigĩrĩria heho. No thũ ũtheru no ũkĩmatanagia, tondũ gwĩ customer ũtangĩũka kũhaica nduthi ya mũndũ wĩna gĩko. Andũ aingĩ personally arĩa me nduthi ciao own maingĩ matirĩ na insurance cover, no andũ arĩa maybe mena maroni mena insurance cover. Ũndũ ũrĩa ingiuga wa insurance ithuĩ andũ a nduthi tũtionaga effect ya insurance kwaria ma, tondũ ona ingĩgũthĩrwo barabara haha maingĩ insurance cover ndĩrũgamagĩra ũndũ ta ũcio. Rĩu nĩkĩo wona andũ aingĩ a nduthi ona matitindanagĩra na insurance cover.
ukora maingĩ ona ona thĩna barabara nĩ wĩthondeke wĩke atĩa ũkerũgamĩra maũndũ mothe munero nĩrarwarwo akora mũndũ wathiĩ gũthimwo nĩ pneumonia nĩ yeho na maybe aingĩ ao matiũĩ bata wacio no arĩa moĩ bata wacio nĩ mekĩraga. Matonyo maya nĩ manyitaga itemi inene mũtũrĩre-inĩ wa mũtwarithia na gũtuĩka marĩ goro mũnene ũgoro ũyũ ndũngĩringithanio na thogora wa mĩoyo yao. Kuona rũhonge rwa nduthi rũthiĩte rwaramĩte na gĩkĩro na kũgucĩrĩria arĩa marĩ ũtaaramu na arĩa matarĩ thĩinĩ waruo, mĩtugo mĩtaratara na ũthingatithia wa mawatho marĩa marĩirwo nĩ ndereti ya goro. Cia nduthi kuma Kajiado ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Julius Karaithi wa Mũnene. Na tũgĩcokereria Kevin Kiptum kwamũkĩrwo na nyĩmbo na ndohio mũciĩ thutha wa kũbunja rekondi Chicago Marathon. Jotagwa Paul Waiganjo Brico Homes Limited twena mũgũnda Jos Kamala ndagĩka 40 kuma Nairobi CBD na nĩ freehold titles thogora nĩ 480 na no ũrĩhe nginya ona mĩeri 6 deposit nĩ 50,000 oho twena buroti mwena wa Matu na no ndagĩka 8 kuma Matu town na kilomita 1 kuma Thika Garissa Road thogora nĩ 330 na deposit nĩ 50,000 ohoro makĩria hũra thimũ number 0721-077-077 kada utosharere Jewel Complex Roysambu 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathamiro 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twena ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Girigiri neo town yere yarakura na vividi nene muno thĩinĩ wa Nakuru County na nikio Sibamon Investments Limited rĩu makureheire Mirimani Estate ĩrĩa nĩ gated community kũndũ ũrĩ ũkĩragio nĩ tũnyoni kũndũ kũhoreru kũndũ ũngĩtiga family yaku ũkama mathere ũtarĩ na wasiwasi tondũ neighborhood ĩikaragwo nĩ who is who thĩinĩ wa Nakuru County. Nyũmba ici nĩ 4 bedroom maisonette na ciĩna master and suite na o nyũmba ĩna title yayo ũguo nĩ kuga atĩ ona no ũgũrĩrwo nĩ bengi yaku na thogora ni 8 million na wa book ugekirwo interior finishing area okwenda wiheke tondo irahurio tangi mahio hauhora makeria macerere Gio town igoro wa Equity Bank kana Ruiru thimo ne 0745 888 111 Yaromo yuri agikeno na thayo ni undu wa uria mumwitikitie kio kia Ngai getigathira mama ngene magathira no kiugo kia Ngai na ciraniro ciake no irehingaga miturire-ini witu we wa bata muno wewe igairia Ngai mugwo wothe werekeirio kurundu Ngai kunanga ni undu waku kiumia giki tariki 15 wa 10 mwaka uyu ni tururumuke hamwe tukigoca ritwa ria Ngai ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo magongona mothe maria manarutwo iguru ria muturire waku iguru wa kiheo giaku kiria Ngai ekirite thiini waku ndahoya maroharagana kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Reverend Esther Kabiro kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4 nake Bishop
Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Kiambu atoe kirigiriro kwambiriria thaa 5 nginya thaa 6 cia miaraho. Ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Neturagwetera Buroti Modhara hakuhe Thika Town kilomita 7 kuma Thika Super Highway ne cia 40/80 na thogora wa mwanya wa 800 neni muno digaru na ire na mai na thitima ogu ne kwega muno gwa gwaka woikare ukana iyo ugie Buroti Kiambu County ni undu wa muthi na rucio hora 0717 500 100 Wigiro plot no twaro site visit Boma Link Concepts, dream it, own it. Jipange na View Sasa. Jipange na View Sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View Sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na View Sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe. Unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa. Ngatho muno ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ rĩu nitwacokereria tumurike na cio cia mathako. Muhotani wa Chicago Marathon Kelvin Kiptun uria unyitirire rekodi ya thĩ ya marathon oritie airitu atengeri a mahenya ma marathon gutengeraga ihinya riu mari na mayo makiria riria marambiriria akiuga niyo thiri iria we ahuthirire. Kiptum aritie ari kwao mucii Iten kuria gutafanirio igongona ria kumwamukira thutha wake gucoka bururi-ini hamwe na aria marahumbire igongona riri ni president wa kiama kia mahenya bururi-ini Jackson Tuwei. For our ladies, they need to work hard, train hard. Na waache kukaa nyuma. They should be in front running. Yeah. Let us work together. Let us make sure that